Mathirĩ mathiĩte na mbere kũritũhĩra ciande cia bũrũri na bũrũri ũrathiĩ kahora kahora ũtindirũkĩte mũtaro-inĩ wa kũremwo kũrĩha arĩa ũkombete, kuona gũkinyĩria rĩu bũrũri ũrĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 11, mathirĩ marĩa maingĩ marĩ marĩa Kenya ĩkombete nja, na thengia wa kuga atĩ thirikari yake ndĩgũkomba, President William Ruto akombete ciringi tiririoni 2.4 harĩ mwaka na mĩeri 5 wathani-inĩ wake. We will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets and our partners. Thirĩ ũyũ wothe wa bũrũri nĩ gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa ũtonga wa bũrũri, thirĩ ũrĩa wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 3.3% harĩ mwaka na mĩeri 8, na ũguo bũrũri nĩ ũkĩrĩte mũkururo wa gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mathirĩ ta ũrĩa ũgathĩkĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩmbeca rwa kĩmabũrũri rwa IMF harĩ mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. Our debt currently is considered sustainable but high risk. Komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC yugĩte nĩ ĩgũthũrima ũrĩa ngombo icio ciahũthĩkire nĩguo akenya marĩhĩre kĩndũ marataũkwo, no na ĩgĩkaga ũguo ngombo cia bũrũri irerĩkana kuongerereka na makĩria ma ciringi birioni 180 kũrũmĩrĩra kũhagũka gwa ciringi ya bũrũri ĩrĩa ĩtete gĩcunjĩ kĩa 21.4% kĩa ũhoti wayo thoko-inĩ ũkĩringithania na dola harĩ mwaka ũmwe, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 67% kĩa mathirĩ ma bũrũri moetwo kũhetũkĩra dola. Dawa ya deni ni kulipa. And that's our clarion call at the National Treasury. Kũringana na ministry ya kĩgĩna, mathirĩ mahatĩkĩte bũrũri ũũ atĩ o harĩ ciringi 10 rũhonge rwa magoti ruongania, ciringi 6 irathiĩ kũrĩha mathirĩ, ciringi 3 igathiĩ kũrĩha mĩcara, ciringi 1 ĩgatũmĩrwo thirikari cia kaunti, na ũguo gũtirĩ mbeca cia ũthii wa na mbere. Mathirĩ rĩrĩa maingĩhĩra bũrũri wagaga mbeca cia kũigithia, ũkaga ũhoti wa gũtura mawĩra, onjoria makaremwo kũigithia, wonjoria wa bũrũri ũgekururia, thogora wa indo ũkahinyĩrĩria mũhuko wa agũri, mbeca cia bũrũri ikaga ũhoti thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, mbeca cia gũtangĩkĩra mogwati igakundera, tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikarũgama nĩ kwaga mbeca, na mũthia wonjoria wa bũrũri ũkahagũka. Ataramu a wonjoria marauga maũndũ nĩ matatũ tu ma kũhonokia bũrũri: kuongerera mũingĩ mũrigo wa magoti, kũnina ũitangi wa mbeca cia mũingĩ na gũcerehũra mahũthĩro thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.